Ũkui wa tuktuk ũroneka ũkĩendwo nĩ athii aingĩ ona atwarithia acio makiuga thogora wacio wĩna raithi ũkĩringithanio na nduthi ona kana ngari. Wanalipisha poa, alafu inajaa haraka, si kama matatu utashinda hapo ukiwa umegojea watu 12 wajae. Hii tunabeba watu tano. Customer nĩ macienda mũno nĩ tondũ andũ atatũ moka ũgatwara ũgatiga gĩtũteithia nĩ tondũ wa gũkĩrera. Ah, wona mũtu wa mũthenya ũcio ũgacokeria Ngai ngatho. Atwarithia a tuktuk arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ wĩra ũrĩ na ũguni mũingĩ ũkĩringithanio na nduthi amu tuktuk ĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ aingĩ. Nyahururu tũtiarĩ na tuktuk no nĩ ciokire na tũgĩtiria challenge iria ciarĩ ng'eni na nginya makĩingĩra na magĩtĩkĩra. So rĩu nĩ tũgĩkenaga nĩ tondũ wa gũkĩrĩa na kũnyua na kũrera na gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ. Dennis Wainaina arauga thutha wa gũkombora tuktuk gũthũkũma nayo, rĩu nĩahotete kwĩgũrĩra yake kuma kũrĩ mũthithũ ũrĩa aigaga oro mũthenya, ũndũ ũrĩa arauga atacũkĩtie ikinya inene. Sasa mi nilikuwa na save 500 500 kwa kila siku. Baada ya mwaka mmoja nikakuwa na pesa mingi kiasi, ilikuwa 90K. Nikaenda kwa Tower Sacco nika multiplyiwa, then nikaweza kujinunulia yangu, na sasa yangu niko karibu kumaliza kulipa, alafu sasa ndio nataka niendee ingine mpya. Ĩno nĩ obici itũ rĩu nĩ tũmĩtambũrĩte atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tũrokaga haha. Biacara ĩno ya tuktuk no ĩteithĩrĩirie gũthondeka mĩeke ĩngĩ ya mawĩra ta wendia wa icunguruma cia gũthondeka oro hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia. Na watu wenye tunafanya kazi nao, the clients, huwa nawaambia spare mzuri ni the genuine part yenye tunawaonyesha, hiyo ndo the best of it. Atwarithia aya a tuktuk morĩtie andũ ethĩ matigacagũre wĩra ona kana kwĩingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire marĩa mangĩthũkia mĩtũrĩre yao, no wa bata nĩ kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa ũroneka. Sichague kazi, hii kazi bado ni mzuri na juu mi bado naendelea kujijenga hivi hivi juu niko na miaka kidogo, sijafika 25 na bado niko na kitu naweza ita yangu. Naweza ambia vijana wakuje. Wanasomesha, wako na familia zao at that their young age, so naweza sema ni job poa. Rĩu weterera ũkandĩkwo nĩ kambuni nene kana ũkandĩkwo minister na diploma ĩrĩ o mathandũkũ ndĩgagũteithia ũkawĩke ũrĩa ũkũhota gwĩka, ĩĩ, depression ĩkweherere. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.